ungitwara mũrwaru thibitarĩ rĩ hale kuri maundu mundu atengeragio taru ungikorwo wina appendicitis kaigagio niko appendix hari tu maundu tutumaga mundu atengerio thieta ihenya muno emergency ni ndirona thirikari ino na ithu tiakirirwo gutiakire mbeca dilapidated economy ationa mbea ni ciorite riu kweli kaundu kau gagweta ni very unusual gatire ka happen maundu maingi finance bill turonaga yanjiragiria ku debate thutha wa budget ya thomo na tu maundu taingi taru tukwanjiriria kuborwo payroll ri tondu mundu wa wira gutire handu ungihitha ri maundu maingi ma effectagwo January no riu mweri 21st niguo na ndona andu aya mararirie nginya midnight na ni meguthie na mbere umuthi maundu maingi maka effectwo July 1 koguo ri kibeca ri thirikari ni ta murwaru urenda emergency operation na nikio meina hari ku implement maundu maya ingi me understand uguo no ni kaundu very unusual na nikiro na finance bill yajiririe public participation tene na nirona he a sense of urgency nigethe hituke nigetha tunganie mbeca na tuka maundu macio mangi